Thengiũka muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo oro hamwe nani ndi thayo muthenya umuthi ni ndikite muno guko ndi na brother baba ndimunyite ogeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau thayo ndi na thayo karibu ni wega ndaigua ndikite ni uko kwa Ngatho na ni urite muno riu ri no uhoro turaheana miena na miena oguo tutiurire kundu kungi ndui thi ni nene ku mundu no orire maundu-ini mangi no ni ndiurire maundu-ini mangi no uhoro ndiraheana miena na miena nikio ndoka na riu ndikiuge ni wega ni undu wa andu aria makoragwo metereire kuona kiugo kiria ndaria magagithikiriria riu andu acio ndikiugire witu akimeke maundu mega na akiririe kumarathima mathii na mbere na gwathikira ugi ucio riu ni ndi murekio ureketio nigetha nduike mundu wa kwanirira na kumenyithia andu uria ithe witu arenda mahinda-ini maya ma kurigiriria na mahinda-ini maya ri ni Ngatho ndirakorwo ndi na maundu maingi aca ndi na maundu maingi tondu ri maundu maingi maria ingiaria ndi na maundu maingi ma kwaria no ndi na maingi ingiaria na marikiru muno na ringi ona matangihota gukuika ni mundu na mangi ona ingiaria andu moige atiriri niki ekugaga nimekuigua ngiaria no matinanyita na igua undu ucio ngona ni nduri na bata tondu mundu ugwitwo Ezekieli ni aragia na Israeli na ni akoragwo ahetwo ndumiriri cia Ngai amatwarire no aria na aragia na ruthiomi rwao no in fact handikitwo atiriri ati Israeli matianyita niki aroiga maigua ta ni mareveta ni poems tari poem kana shairi tari shairi akarigaga makaigua ni araria mwaririe mwega tari gashairi kega araria no matiranyita niki aroiga riu nani ndingira utuika ni shairi ndiraria mahinda-ini maya no nyende muno kabanjarie na toni ithi muno na mundu anyite uria ndiroiga tari no thomere maandiko ona maandiko marikiru muno toriu uhoro wothe nginya wa nyamundu uhoro wa matuhuhu mahura bara cia heri magindo maru mothe me mutwe wako wona no uria thi ciumbirwo riu maundu mau ni maingi muno na in fact maundu mau ingitua kumaria no matukanie mundu kana mundu akorwo ndaranyita niki ndiroiga no ihinda-ini riri ndumiriri ya ndi nayo muno ri no ndumiriri o imwe nayo ndumiriri iyo ni ya kumenyithia andu uhoro uria andu mabati gukorwo magitungatira na uria andu matonyirio thiini wa kirira kiria gitagirire na uria andu marumaga Ngai moe ni saitani nuona riu kirira kiu ri nikio kiihurite makanitha-ini na nigia gukirira ithe witu andu moe ni saitani mareka atia mararuma na undu ucio ri ni undu wina kieha muno na undu ucio mundu angirikia korwo mundu no ahote guteithio ni ithe witu aukurane no atue matua make ma guikara uria ithe witu endaga atiganite na kanitha atiganite na ikundi ni tondu muoyo wa tene ri nduroneka na undu wa ikundi na nduroneka na undu wa kanitha uroneka ni undu wa gwika uria ithe witu oigite no tondu ikundi ni ciokire na makanitha ni mokire ri tukiuge atia tiga tukirire andu kiria giatumire ciuke na ciageire ku atia na uguo mekaga tiguo kwagiriire
na tumere uria kwagirire ni atia nigetha mundu anyite uria kwagirire arekie kiria gitagirire mahinda ni maya ri ni mahinda ma kurigiriria no andu magitira maugitio guo akiuria ngwenda gukuria we ri upuruvaga ate kana umenya ni makurigiriria nake kana ugaga uria andu moigaga maybe no ndo maundu maria methi ukona tari makurigiriria sawa reke tuthome thiini wa Kũgũrũ 14 hau muhari ucio wa 6 Kũgũrũ 14 muhari wa 6 twambire na kiugo kiu kiroiga atia kiroiga atiriri Kũgũrũ 14 muhari wa 6 ningi ngiona muraika ungi arerete o gatagati ari na uhoro uria mwega utagathira ona tene na tene oimiririe andu aria matuire guku thi aumiririe nduriri ciothe na mihiriga yothe na andu ona miario yothe na iruka ciothe akiuga atiriri na mugambo munene mwitigirei Ngai na mumugoce we amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu muthathaiei arowe wombire iguru na thi na iria riria inene ona ithima cia mai uguo hae na muraika urero ureketio matuko-ini ma kurigiriria na muraika uyu ri arero riria acuthiririo niru arerete iguru gatagati ena uhoro uria mwega utagathira aumiririe andu aria matuire ki uguo ni kuga atiriri andu aria mari thiri matiari na uhoro ucio nginyagia riria muraika ucio ekire atia okire akiumiriria nake uraoka kumiriria andu uhoro-ini uyu ni Johana wa kuguririo ni urona akona muraika uria karekio matuko-ini ma kurigiriria ena uhoro uria mwega utagathira oimiririe andu othe na nduri ciothe cia guku thi na akiuga ati na mugambo munene mwitigirei Ngai na mumugoce owe amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu muthathaiei arowe wombire iguru na thi na iria riria inene na ithima cia mai uguo hakoneka atiriri nigetha gukinye muraika ni ekwaria ndumiriri iyo ni kuga thiri ndigugikarite na njira ya gukorwo kigoca Ngai ndiguthathagia Ngai owe wika thi yo nigetha yaririo ni muraika ucio ni kuga atiriri andu acio moima na uhoro ungi no uhoro uria moima naguo tiguo na nikio riu guoka kureho uhoro uriku riu ndira kuga atiriri thiini wa riri thiini wa uhoro uria watigirwo ni Mwathani na uria waritio ni ithe witu uhoro uria waritio ni ithe witu na uria watigirwo ni Mwathani ri uhoro ucio ri ni wacokire uhoro ucio warikia gutigwo ukiinifendo wainifendo ri ugikirwo nduma na wekirwo nduma ri ndwekirirwo nduma yani ndwekirirwo nduma niki uhoro wekirirwo nduma ni uhoro ungi oguo Mwathani arikia guthie ri ni gwokire uhoro ungi ugikira uhoro ucio nduma thiini wa Injili ya Johana ni 12 Injili ya Johana 12 ni ronania kwina nduma yokaga haha na tuthoma Injili ya Johana 12 muhari ucio wa 35 rega atiri nake acu akimera atiri utheri ni utigeirie ihinda inyinyi ria guikara na inyue gendai riu muri na utheri mutigae gukinyirwo ni nduma uria urathie na nduma ndoi na kuria arorete riu mukiri na utheri ri mwihoke niguo mutuike ciana cia utheri mwihoke nigetha mutuike ciana cia ki uguo ri mahinda maria Mwathani araria aramera atiriri
mathi oro riu kwina utheri hindi yo ekuo ri kwina utheri tondu we niwe wari utheri wa thi kuma tene no ni igaga atiriri tondu mundu ri uthia na nduma ri ndoi kuria arorete riu kona atiriri riria aragia ni onanagia atiriri kwina nduma yari yuke thiini wa Isaia 21 ni kwarathitwo uhoro ucio wa uria nduma yo goka thiini wa Isaia 21 na mwari wa 11 ni kwarathitwo nduma ni goka na iure thi na riu twiga nduma ri andu ni mareciria ni nduma ino yukaga utuku no ti nduma iria yukaga utuku ni nduma ya uhoro ungitharu thiini wa wana siasa ri gwe kiundu kihuthikaga gya kuovashandu kana kuhumbira kiundu tutai kugikorwo kwi iguru kiundu giko ki iguru ri no igwe kwerwo atiriri kwerwo kiundu kingi gikarugo gikaigiriro nigetha kihumbira kiundu kiriku kiundu kiu riga turathoma Isaia 21 mwari wa 11 gugakarugo kiundu gya guka kuhumbira kiundu kiu riu ukaigua agikorwo maguta ni mahicirio thogora andu manegena riu aikaraga ukaigua atiriri gwatuika kiharo kia ndege ri ni gikwendio riu andu magatigana na maguta magathi gwi kiharo kia ndege gika overshadow uhoro riku ugu niguo uhoro wekiro uhoro ucio wa mwathani atigite ri wokire ukihumbiro ni uhoro ungi witagwo mwega na niguo uturite uhunjitio guku thi na no kuhoteke andu aingi ri onawe ri no ukorwo uri ona maundu mamwe ma maundu mariku maundu macio thiini wa Isaia 21 ugakoragira mundu ni anyitite riri to maundu tu tondu uhoro ucio wiragwo wanyitire kila mtu nduriri ciothe cia thi kinyitwo ni maheni mariku na riu niyo turera andu mehere thiini wa maheni mau maria mahenanitio ni mwari wa Babylon mwari wa Babeli akahenia andu thiini wa Isaia 21 mwari wa 11 ayo ati uyu ni uhoro muritu ukonie nduma niguo uyu he mundu uranyanirira kuu Seiru akoiga atiriri murangeri uyu utuku ukinyite ha tiwe murangeri uyu utuku ukinyite ha nake murangeri akoiga ati gukirie gukia no riri ni kuricoka gutuke mugikorwo muri na undu mukuria uriei mucoke muke muthenya uyu ungi uhoro muritu ukonie nduma niguo uyu he mundu uranyanira ekusairu akanjuria ati murangeri uyu utuku ukinyite ha tiwe murangeri uyu utuku ri ukinyite ha nake murangeri akoiga ati gukirie gukia no riri ni kuricoka gutuke mugikorwo mwina undu muroria murie na mucoke muroke muthenya ki muthenya ucio ungi so turenda kuga atia nduma uhoro wa nduma guka ri ni yarathito nigo ere buruina gwatia imata awamanyu rina wendo munene mwathani haku iguka matawa ni magwa nduma nene kundu guothe one ati ni guoka nduma nene kundu guothe riu we andu metagirira nduma yo igoka no ni yoki andu riu ni ndi marendo muime nduma-ini iyo to ni yoki no riu yoka ai andu mamitaga utheri na nikio riu tari ungioririe tari mwathani kiuria ni agucokagiria na agagucokeria uhoro wa mahinda miaka ta 2000 igoka no agucokeria ndagika iyo mwinake riu no kuhoteke ugakoragirira maundu mangiaragia ona tumuri matiataukaga na riu meteire roho kia mataurire
onake roho kaya ya kumataurira maundu mariku tondu matiari mao mari ma mahinda ma andu aria magoka riu kona atiriri taru ni ariria kiuga atiriri mundu angikorwo thiini wake utheri uria wi thiini wa mundu ni ndumai ndume yo kana no ikorwo inene atia aragia uhoro wa uria ndaki njigakinya no uria andu magakorwo makiona mena utheri ka mena kirira no kirira kiu mareta utheri na magita muoyo ri ni gia tuhuna ni nduma akoria atiri ndume yo gakorwo inene atia hari andu acio inona arora arutwo arora mbere ona ndume uguo guka geria kuona uria mangituikania matuike no mahote ndume yo nginya riria utheri ugoka ri akarira akirira akiuga atiriri weri akiuga matikuona thayo tondu nake ndanawona no ni megwitoria tondu we ni aratoririe we ni atoretie maguku thi no ni kona arona kona ndume wagerera akona mathi ni maremwo ni gutuikania matingiumira uguo ni meguthirira nduma-ini riku riu akimahoera na to nginya maciaro maria makoimana nao akimahoera na riu ithe itu kindu kirekaga oiga ndari etiga atari na andu akumumbura taru hindi ya mundu gwitwo Elija ni akomete handu akoige kwenda gukua to ni aracario orago na akoiga nabii aria angi othe ni maninitwo niguo no akirwo ni ithe witu ni ndigitie andu 7,000 niguo nditanjira andu 7,000 tari gona ta andu 7,000 thiini wa thi kau ni gacunjo na gatangi gwete kadiu ka ni 0.00000k uguo ndukona ndiriri ati ni gwatigitio andu 7,000 thiini wa thi matae mainamirira mbari riu kona atiriri andu 7,000 ni kindu kinini muno no umane atiriri ati ithe witu we ndari etiga atari kana ni kuhande atia kana ni saitani yahuwe coro atia kana ni kureho horo wina ndume hana atia ndari etiga atari na andu akumumbura ndenda kuga atia ndenda kuga atiriri kwina uhoro wina thina na nire kuga wina thina na njuge wina thina tondu riri thina wiku no tondu andu matiramenya kwina thina ri ni njiki atia ni ngerie kwaria na njira iria yothe ingihota nigetha andu mone thina ucio morire muime thina uriku ucio niki tondu ithe witu ri ni aririe thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani kana thiini wa Leviticus ni maundu ma Lawi 18 turenda kurora atiriri ngatho muoyo ri wa tene na tene ri ithe witu oigite wonekage atia na uguo igite ri muruwe oka ri oigire muoyo ukuoneka atia aya na watu mo matigo ri maratuire muoyo roneka atia ni atumenya atiriri kungiko kwina slogan icenjetio ri icenjeirie ha na nigetha mundu ri uri ugwithara ri agithare kuma maheni-ini tondu riu ri akorwo ni muru wa akorwo ni ngai we mwene ri ni araria na akoiga ta u thiini wa gucokethia thiini wa maundu ma Lawi 18 hau mwari wa 4 maundu ma Lawi 18 ta thomera ria ndikori maundu ma Lawi 18 mwari wa 4 kana enda mundu raria mandiko giti wega uthoma thiga kihane andu amwe the Bible says ana ikono gwira kiuga ugaki ni wega ukigweta au mwari wa 4 roiga atia
mwari wa inya omwiri akirutite reke thomage ne guthoma riu ringi matuiro makwa macira no muri rumagirira na mumenyagire ira cia watho wakwa wa kurumirirwo mutwaranage nacio nie nie Ngai wanyu tondu ucio menyagirira ira cia watho wakwa wa kurumirirwo na matuiro makwa macira maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo nie nie Ngai uguo twaigua muoyo wa tene na tene ri Ngai akiaria roiga ati ni kurumirira watho wake ariguo maathani ira cia watho na matuiro maci ati mundu angika maundu macio ri mundu ucio no ature muoyo uguo muoyo ni woneka Ngai akiaria oiga muoyo wa tene na tene uroneka ou ni kumenyerera maathani ira cia watho wa kurumirirwo na matuiro maci mundu ucio ni atura muoyo ucio ni Ngai woiga uguo riu reke turore thiini wa ibuku ringi turore thiini wa Ezekiel 18 muhari wa 21 turore akiaria makiria uhoro ucio Ngai aroiga atia Ngai aroiga atia nigetha andu mamenye kuria morire na morire ha thiini wa Ezekiel 21 Ezekiel 18 muhari wa 21 muhari wa 21 uroiga atiriri no mundu uria mwaganu angigaruruka atigane na mehia make mothe mari ehitie na ahinge irira ciakwa ciothe cia watho wa kurumirirwo na acoke gwika maundu maria magirire na maria ma uthingu ndari hingo atagatura muoyo ucio ndagakua aya ati no mundu uria mwaganu angigaruka atigane na mehia make mothe maria ehitie na hinge irira ciakwa ciothe cia watho wa kurumirirwo acoke gwika maundu maria magirire na maria ma uthingu ndari hindi atagatura muoyo ucio ndagakua uguo muoyo wa tene na tene ri uroneka Ngai ni aracokera ringi akoiga mundu uria mwaganu githitio andu mega kuhonoka nigetha tuike no atuika you are saved mundu uria mwaganu ni atigane na njira ciake cia waganu oke anyite irira cia Ngai cia watho wa kurumirirwo na matuiro make macira na watho uria Ngai aheanite uguo kiugo giothe kiria Ngai oigire oiga mundu uria utari muru arue akarua ritirari oiga murue ngoro-ini cianyu kahingia watho oiga mutikarie ngurwe tiganai na ngurwe tiga kuga ati kuga ngurwe ni maundu angaki gutaura uguo maathani ni kuga kiugo giothe kiria kiumite kanua-ini ka Ngai gikorwo kiriathani uguo maundu macio mundu angihingia maundu ma moimire kanua ka Ngai maundu ma moimire kanua ka Ngai ni mariku thiini wa thama ndikane thama gucokethia maathani he maundu maria moimire kanua ka Ngai reke twire ibuku riu maundu 13 gucokethia maathani 13 aya thoma 13 nikauga nake akimumenyithia uhoro wa kirikaniro kiria arikanire na inyue agiathana ati mukirumagirire nake nikio maathani mari 10 niguo akimandika ihengere-ini igiri cia mahiga ningi yawe hindi iyo akinjatha ati ndimurute irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro ma cira niguo mumarumagirire mwi bururi-ini uria muguthie kwigwatira utuike wanyu uguo ngatho ri kanua ka Ngai ri koimire maathani 10 uguo maathani 10 ri ni ndukagie na Ngai ingi ndugethondekere mihianano ndukagwete ritwa ria Ngai na itheru
ririkana muthenya wa thabatũ wamũrage, tĩa thoguo na nyũkwa, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, na ndũgacumĩkĩre indo cia mũndũ, ndũgacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu maathani macio nĩmo 10 nĩmo moimire kanua-inĩ ka Ngai, arĩguo watho ũrĩa waheanirwo nĩgetha ũrũmagĩrĩrwo gũkũ thĩ, na akĩhe mũndũ nĩgetha hingagie maũndũ marĩkũ, na amenyage nĩguo wĩtagwo wendo wa Ngai. Na nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũhingĩtie maũndũ mau eragwo nĩo ĩ Ngai, tondũ nĩ wendi wa Ngai. Niĩ ndĩ Ngai nyendete ndũkoragane, niĩ ndĩ Ngai nyendaga ũmenyere thabatũ, niĩ ndĩ Ngai ndiendaga mũndũ ũraiya, niĩ ndĩ Ngai nĩ nyendaga mũndũ ũtekũigĩra mũndũ kĩgenyo. Rĩu wĩtagwo wendo wa Ngai. Rĩu kana wendo wa Ngai nĩ maathani macio mũndũ aikare amahingĩtie. Agĩcoka Musa akĩrwo andĩke watho ũngĩ wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩra. Irĩra icio cia watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩcio ikoragwo ithathaũra. Werwo ndũkanatharanie, ũkerwo gũtharania nĩ atĩa. Tondũ ũngĩrwo ndũgatharanie tu ndũngĩmenya gũtharania nĩ atĩa, ũtangĩgĩa na ũhoro wa gũthathaũrĩrwo. Ũguo irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ithathaũraga gũtharania. Ikoiga ndũbatiĩ kũhikia mũirĩtu wa baba wanyu, ndũbatiĩ kuoya mami wanyu, ndũbatiĩ kuoya tata wanyu, ndũbatiĩ kũhutia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Na mũndũrũme wĩ mũtumia ndũbatiĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Nĩwona ũgathathaũrĩrwo nĩ irĩra icio. Rĩathani rĩu nĩ atĩa. No rĩo rĩgũthathaũragĩra mũhianano nĩkĩ? Rĩgakwĩra mũhianano nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa ithe witũ atombire rĩrĩa ũrakĩtungatĩra, kana kĩndũ kĩrĩa ithe witũ atombire gũkorwo rĩrĩa mathathaũraga maathani marĩa, ũkahota kũmenya rĩathani. Ũkerwo mũhianano nĩ mũndũ woyaga rũhiũ agathiĩ mũtĩ agatema gĩcunguruma kĩa mũtĩ agacũhia agathondeka ngai ya mũndũ kana ya nyamũ akamĩhoya. Ũcio nĩguo mũhianano. Nĩwareherwo to the reality, rĩu nĩwamenya mũhianano nĩkĩ. Ũgatiga kũ beat about the bush. Tondũ kwĩna andũ nginya moigaga mbeca nĩ mũhianano. Nĩ kwĩ andũ moigaga ũguo? Mbia nĩ mũhianano. One rĩu ũgakoragĩra mũndũ ũcio ndaramenya nĩkĩ araria, no arakĩaria tondũ nĩ areciria na nĩ arona maũndũ make. No haha hatibataranagia irĩra cia watho cithathaũraga maathani. Ũguo maũndũ macio nĩmo Ngai yaheanire, na no mo moigaga ndũkarĩe ngũrwe, ndũkarĩe thungura, ndũkarĩe ngamĩra, indo iria itarĩ njahũkanu, mahũngũ, nyamũ ya kwĩita, nyamũ ya gũkua. Rĩu makaria maũndũ ta marĩkũ? No moigaga ũhoro wa ciathĩ kana thigũkũ cia Ngai iria andũ a Ngai mahetwo, ũrĩa mabatiĩ kũhurũka, na nĩrĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhurwo nĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. Kwĩ matuĩro ma cira, nao matuĩro mau ma cira rĩu ũrĩa andũ matuanagĩra, rĩu matuĩro mau ma cira marehirwo magoti-inĩ. Wona waiywo kĩndũ nĩ mũndũ ndũkũmũtwara igoti-inĩ. Ĩni ta rĩu ũhota kũigua mũndũ oiga matuĩro ma cira nĩ mathirire, ũgathiĩ ũkaiywo ng'ombe, iyo ng'ombe ĩgatwarwo harĩa nĩigua neighbor. Ithe ndũgũgĩthiĩ gwa cibũ mũthite mũndũ ũcio nĩ araiyire ng'ombe yaku? Ithe ti matuĩro ma cira rĩu mau ma kĩhoto ũragĩetha? No rĩu Mwathani oka nĩ oigire andũ matigagĩre ithe witũ arĩhanagĩrie na kwenda gwake. Rĩu nĩwona wakorwo tondũ ũngĩringo ikobi nĩ mũndũ nĩwe ũgũtua itua wĩcirie kana nĩ ũkũmũcamũkia onawe kana nĩ ũgũtigana nake. Ũguo ona makĩragwo nĩ mathirire, rĩrĩa ũngĩmũringa ikobi nawe ithe ti gũtua atua atĩ ndũgũtigwo na henwa. Ũguo ti itua watua na ngoro yaku. Ũguo ona makĩragwo nĩ mathirire ti na njĩra ĩyo andũ mendaga gũthondeka. Tondũ rĩrĩa ngĩatũmire Mwathani oige tigai kwĩrĩhagĩria no mũtigagĩre Ngai arĩhanagĩrie na kwenda gwake nĩ tondũ andũ no merĩhagĩria.
no merĩhagĩria ona rĩu na indo cia kwĩrĩhĩria ciĩkuo nginya magoti mekuo wanuma ngathi no athũkĩria rĩtwa ũkandĩha rĩu nona kwĩna njĩra cia kwĩrĩhĩria warumo kwĩna njĩra cia kwĩrĩhĩria waiywo kĩndũ njĩra icio ciĩkuo na njĩra ya magoti no rĩu ithe mwathani kana yani Yashua gĩtwĩra maũndũ mau maũndũ mau tũtigagĩre ithe witũ ũguo nĩkĩo tugaga maũndũ mau macokerio ithe witũ no ti atĩ andũ ao kuothe matiĩrĩhagĩria nĩ merĩhagĩria o no rĩu mũndũ ũrĩa wĩna ithe witũ nĩ amũtigagĩra maũndũ marĩa mamũkora rĩu tuma rĩrĩ nĩ tuona Ngai aria maita maya oiga muoyo wa tene na tene ũroneka na njĩra ya gũkorwo tũgĩathĩkĩra watho wake na maathani make reke tuone mũrũwe oka nake ekuga atĩa nake mũrũwe ekuga atĩa mũrũwe oka aroigire atĩa aroigire ũũ thĩinĩ wa maandĩko maya me thĩinĩ wa Injili ya Johana 14 mũhari wa 15 thoma Injili ya Johana 15 akorwo nĩ mũnyenda akorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa nĩguo akorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa akorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa thiĩ na mbere na niĩ nĩngahoya ithe witũ nake nĩakamũhe mũmũteithia nake nĩagatũhe mũteithia ũngĩ aikarage na ithuĩ tene na tene na nĩwe roho ũrĩa wa ma ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩgũkorwo gĩtimuonaga na gĩtimũĩ one ũguo mwathani akĩaria oiga atĩrĩrĩ mũrũ wa Ngai oka nake oiga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa na niĩ nĩngahoya ithe witũ nake nĩakamũhe mũteithia maathani make nĩ marĩkũ kae na maathani mangĩ nĩ kwĩna andũ moigaga mwathani nĩ okire na maathani na makoiga atĩ okire na maathani ma wendo ũhoro wa tha atĩ watho moigaga watho na nabii ciokire na Musa watho wokire na Musa no ũtugi no ũhoro wa ma ciokire nao ciokire na mũrũ wa Ngai ona rĩu magĩthondeka watho warĩ wa Musa no tareke tũrore ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Mathayo 19 mũhari wa 16 tũigue atĩrĩrĩ maathani marĩa rĩrĩa mwathani aroiga akorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani nĩ marĩkũ aroiga tathoma na atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũria atĩrĩ mũrutani nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo wa tene na tene nĩguo na muoyo ũtagathira nake akĩmũcokia atĩrĩ ũkũnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ nĩ kũrĩ o ũmwe mwega no rĩrĩ ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ ikaraga ũiguĩte maathani nake akĩmũria nĩ marĩkũ Yashua akĩmwĩra ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo nĩguo tĩaga thoguo na nyũkwa na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa wendete we mwene nĩguo ũguo maathani macio githĩ to marĩa Ngai ekwarĩtie ũhoro wamo ũguo ndanoka na watho ũngĩ mwerũ rĩu ndanoka na watho ũngĩ mwerũ okwo na watho ũrĩa ithe ekugĩ oiga muoyo wa tene na tene ũkuoneka nĩ ũndũ wa andũ kũnyita maathani macio onake roho
mwarikia kunyita maathani macio niguo roho aricoka guka no roho ndangiuka utanyitite maathani no kambia kuhingia kinyume no ria riu andu aria me makanitha maroiga kinyume no ria andu aria matigirwo ni mwathani mahunjirie tondu mwathani oiga ati akorwo ni munyenda murimenyagira maathani nigetha nanie njoke ndimuhoere roho oguo ti roho ambe oke mucoke kuhingia maathani ni mwambe muhingie watho wa ithe witu nigetha muhoere roho no ti mwambe muge roho nigetha oguo riu ukona atiriri ithiru mwathani tiwe kirikaniro kiria kieru na uhoro wake tiguo twitaga uira no uria waritio ni anabii uguo twakiona atiriri uhoro-ini wake ri uguo niguo atiga oiga no reke turori atiriri arikia kwambata ri na arikia guthii ri uguo niguo kurathire uguo niguo kwathire reke turore kiugo githiini wa Deuteronomy gucokethia maathani 28 turore kiugo githiini wa gucokethia maathani 28 hau muhari wa mbere na gugikinya atiri na ni gugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Ngai waku na kio niguo umenyerere maathani make mothe maria ngugwatha umuthi wikage Ngai waku niaga gutugiria muno unenehe ukira nduriri iria ingi ciothe thi niguo ti itheru ungikaigua uge wa Ngai waku ni ugakinyirirwo ni irathimo ici ciothe urathimwo maundu-ini ma itura rianyu na urathimwo maundu-ini ma migunda yaku urathimwo uciari-ini wa ciana na uhoro-ini wa migunda yaku na ruciaro rwa nyamu ciaku njau cia ng'ombe ciaku na turi twa taruga uthie mugwanja Ngai niwe ugatuma thu ciaku iria gukirira ihu cokera Ngai niwe agatuma thu ciaku iria igagukirira ihurirwo mbere yaku igoka na njira oro imwe niguo igukirire no riri ikagera njira mugwanja igekurira oguo ri reke tukinyie oro hau oguo hau herwo atiriri mundu angimenyera maathani na irira ciothe cia Ngai cia watho aciikage ri ni agatugirio ni kiugo kia Ngai kiroiga ni ugatugirio wamenyera maathani na irira ciothe cia watho kero ati ni ukarathimo nginya kuitura-ini rianyu gutuikage mundu enda ng'ombe njega arererwo athii kwa ngatho nikuo kwina ng'ombe njega nikuo kungioneka thumu nikuo kungioneka indo iria njega indo iria thaka nginya migunda iyo akorwo ni mbembe arenda cia kuria kuu no kuo angigura gutiagaga ni tondu wi murathime no riu herwo atiriri ni tondu wa kumenyerera maathani ma Ngai na irira cia watho wa kurumirirwo riu ri tareke tuthome 15 no ni gugakinya atiri ati ungikaga kuigua uge wa Ngai waku umenyagirire gwika maathani make mothe niguo ona irira cia watho wa kurumirirwo maria ndiragwatha umuthi irumi ici ciothe nigagucokerera niguo ikugwate ugwatwo ni kirumi maundu-ini
maitura rĩanyu na ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha ona mbere Roga 21 Ngai nĩagatũma mũthiro ũgũtũrĩre o nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akũninĩte weherio bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku. Thoma 22 Ngai nĩagakũhũra na ndwari njũru cia kũnina andũ na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ nĩguo wĩtagwo malaria kana ũgetwo homa na kũrugĩka mwĩrĩ na gwatio nĩ ciĩga ona kũhũrwo na rũhiũ rwa njora ona rũhiũ rwa gũcina andũ na mbu iria iragathagia irio. Nona kũganda kwa irio no ihũra kana irio ciaku ikaragathio nĩ mbu igatuĩka nĩ ciathũka. Nao maũndũ macio magũthingate o nginya ũninwo o kũninwo biũ. Na rĩrĩ matu marĩa marĩ igũrũ rĩa mũtwe waku nĩ magatuĩka o ta gĩcango, onayo thĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhuro waku ĩtuĩke ta kĩgera. O ta kĩgera. 24 Ngai nĩagatũma mbura ya bũrũri waku ĩtuĩke o ta mũhu na rũkũngũ. Nake Ngai nayo ĩkoima igũrũ ĩgũkore o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaninwo o kũninwo. Rĩu ngwenda twambe tũthome maandĩko macio twaigua atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndegũcoka gũkorwo ho he mũndũ rĩngĩ. Nĩarĩkania nake tondũ nĩamũigĩra kĩrathimo na kĩrumi. Kĩrathimo ĩkũrathimwo ahingia maathani na irĩra cia watho na mwĩra nĩ ici. Kũrumwo ekũrumwo arega kũhingia maathani macio na irĩra cia watho amwehere. Rĩu nĩ mũndũ athuraga kĩrumi kana kĩrathimo. Rĩu nake mũrũwe oka tondũ nĩwe ũigĩrĩirwo igenyo iria nyingĩ biũ thĩinĩ wa kĩrĩkano gĩkĩ ũndũ o wothe kĩgenyo kĩigagĩrĩrwo Mwathani, kĩigagĩrĩrwo Jesũ, gĩkaigĩrĩrwo Yeshua. Ũcio nĩwe ũkuĩte mbũri ta tha, nĩwe waninire watho ũrĩa watũthitangana, waninire nĩwe wambire atĩ akĩamba irĩra icio mũtĩ igũrũ akĩamba nĩwe wambire kana nĩwe waciambire. Rĩu tuoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ tũrakora Mwathani akĩaria ciugo ta ici, akoiga atĩrĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa Mathayo 7 mweri wa 21 roiga atĩrĩrĩ 7 mweri wa 21 tondũ mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga Mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria Mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩĩtwa rĩaku, na tũkĩingata ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, na tũkĩruta mawĩra ma hinya na rĩĩtwa rĩaku? Hĩndĩ ĩyo nĩngamoimĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga maũndũ ma waganu. Ũguo haha ngathondera kuuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ ona hamwe Jesũ aririe kana Mwathani aririe akiuga atĩrĩrĩ watho nĩ wathira. Hatirĩ handũ aririe akiuga watho nĩ wathira.
na akiuga kuma riu tie ucio akurumira watho numagirirai arimi ndari handu oigire watho wa Ngai ni wathira reke turore mathaa 5 mweri wa 17 Ithano mweri 17 tigaga ikwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii oguo iga ona mundu gwiciria ati okite gwika undu ta ucio ndakanecirie tungikora mundu uratwira riu tumenye na mwathani ni arauninire haya niguo ndiokire kumatharia no kumahingia tondu ucio umera atiri nama ati kinya hindi iria iguru ona thi ugathira niguo hatire kairia ka ai kana gakururo gati gathira watho-ini ona ri niguo nginya maundu mothe maguo makahingio hakiri uguo ri o mundu uria wakwagarara riathani mundu uria wakwagarara riathani rimwe riria mathani macio ona riria inyinyi muno na arutage andu gwika uguo mundu ucio ni agatuo munyinyi kuri aria angi uthamaki-ini wa iguru no riri uria uri maiguaga na marutanage mundu ucio ni agatuo munene uthamaki-ini wa iguru ni undu ucio kinyia hau uguo tuona atiriri ona riathani ri inini ta kuga ndukarie ngurwe ona riathani ri inini ta kuga atiriri ndukarie thakame ona riathani ri inini ta kuga atiriri ndukarie nyamu ya kuita mathani ona tumaundu tunini ithe itu igite ri ungituika ni uri maiguaga no rutanage ni ugatuika munene riu kwina andu moigaga ori irira cia watho ni ciathire manyitite mathani 10 peke yake riu mundu ucio ri ni akimenye wega ndari kindu ena kio tondu gutiri mathani hata na irira cia watho wa kurumirirwo ungiuga wina mathani ona mundu uri ungikorwo anyitite kindu ni ungiuga ena irira cia watho wa kurumirirwo ri ona angiuga we ndanyita mathani anyita irira cia watho wa kurumirirwo ri ucio ena mathani niki tondu irira-ini cia watho wa kurumirirwo ri nicio ikoragwo na thahu na mugiro ngona na nikuo gwi kirumi thahu na mugiro na rikuga kirumi thahu na mugiro ri ni kuga undu ndugeke do's na don't do's nimo matha one no ndaiguire atiriri mundu ungiuga atiriri ati ungia kurumirira mathani ri ucoke uthie ruta ahuthagira example ya muici uria wambanĩirie uria mwathani uria woheirwo no kauga atiriri we ndangirumirira mathani tondu ona muici ucio ithe ndaiyaga ithe ta uria thani aunire no ni oheirwo uguo nake ena maya ati ni akoherwo mundu ta ucio na ni muhunjia ucio andu marerwo uguo mundu ta ucio ri kana niguo andu mabati gwika tondu mundu ni akoherwo riu oro wa gwitikia oro ucio uhoro ucio araria umanite na kirira kihitanu kiria kirahunjirio mwathani arikia guthie na nikio nduma iria turaria niyo nduma iria iroki na niyo no ndirenda kwaria uhoro wayo uhoro uria urokire kuhumbira uhoro uria Ngai atwirite na uria muriu aratwirite tondu nigetha muici uyu ri ohero ri oiga atiriri ciugo ciake oiga atiriri tiga kumwira oguo ithuĩ ri turaherithirio mehia maitu ma kuiya niguo no uyu ndari undu eki akiuga mwathani ukandekera na undirikane wakinya uthamaki kariki turaria uhoro wakio kae kuraria uhoro wake rira tuguthoma maandiko na Ngai akiaria ri aroiga mundu atige na erire na atige mehia macio tondu mundu ucio ni kieka
nikieka ithe ti kuona ona ati o mambeiro kwihia kwagarara watho wa kuia riathani riu ona we aturite ari thukitie na riu ona uyu ndari kindu ambeiro na riu akania uria na we oiga na to ndai na ihinda ria gukorwo akinyite thi ringi na ndegucoka kumitura ri agigithaithana kuri mwene riri amuiguire tha muhature na to ndacoka gacoke thi acoke gutura ringi nigethe eke ciiko icio ni ugwiciria muici ucio angieirwo kugie na hinya ukumuruta mutharabaini ni angieire ringi no riu mundu ri niki kiratuma cuhe na mwathani akehagia agicokagira akiugaga ni akohero tondu muici ni oheirwo kayo oheirwo maita maigana muici na we woheirwo maita maigana o gicokagira mehia nikio nduiga atiriri kihunjio kiu kihunjitio ri kia witikio mbere ri nikio kirehete nduma thiini wa Roma 10 hena kihunjio kirokire thutha na kihunjio giki kirarehirwo ni mundu gwitwo Paulo niwe wokire na kihunjio giki na kio kihunjio giki ri nikia uhoro wa gwitikia mbere hata no ndu wikite utuo muthi ugatuo ni uhingitie maathani tondu wetikia wanyita undu uria mwathani areganire naku oiga ti aria manjeta mwathani no ni aria mekaga uria awa uria wiguru endaga no Paulo ni okana kihunjio ki haha thiini wa Roma 10 niwe woka nakio tondu natuma matikuhunjagio guo aca thiini wa Roma 10 mwari wa ki wa 8 mwari wa kenda tathoma tondu ri ogibura na kanua gaku ati Jesu niwe mwathani ona gwitikie na ngoro yaku ati Ngai ni amuriukirie oime kuri aria akuo no uhonoke tondu ri ungiumbura na kanua gaku ati Jesu niwe mwathani na witikie na ngoro yaku ati Ngai ni amuriukirie akiuma kuri aria akuo no uhonoke ni gukorwo ni ngoro mundu etikagia nayo agatuo muthingu na kanua akoimbura nako agakihonoka tondu maandiko mekuga atiri mundu wothe umwihokete ndari hindi agaconorithio uhoro-ini wa guthurania Muyahudi na Muyunani gutiri ni gukorwo mwathani oro ucio noe mwathani wa andu othe agagitaraga andu othe mamukayagira rinuona ugu kihunjio giki kiroka na Paulo ri kiroka gia kuga atiriri riu uhoro wa watho hatire kiroka kuga uhoro wa watho gutire kiroka kuga riu haha ri ni uhoro wa gwitikia na ngoro koimbura ka ugetikia na ngoro ukoimbura na kanua ukahonoka ugatonya muoini na riu ati andu othe makigera njira iyo gutingikona guthurania Muyahudi na Muyunani mundu uruite no taruite tondu Ngai ni umwe nuona riu kona atiriri kihunjio kiu nikio riu giokire gikiamukirwo ni thi yothe na kihunjio kiu giukite kunina watho wa Ngai na riu andu amemba kanitha matina uru menaguo ni ati ni ahitithie na kiria mahunjeirio makero mena muoyo ri matire na muoyo tondu kiria kiu gitingituma mone ki tondu ahunjia aria mamahunjeirie mambiriirio ni Paulo ri maramera atiriri watho wa Ngai ri ni ukombo gwathikira Ngai ri toguo Ngai ekugite mundu auyaga atige kuiya ri agaruruke atuike mundu ungi mweru agae muoyo ri makoiga mundu angihota gutiga kuiya makoiga mundu angitiga umaraya mundu angiho ena mwiri
Nona kihunjio kiu kiuga wina mwiri ndungihota riu ndu ria ungihota ukero ni gwitikia na kumbura na kanua na kumbura na ngo utuo muthi utari muthingu taru marairia ciiko inange ungithi guciira itikia Jesu ni ukire na gikuo na kiriuga cigukwira twitikitie uguo magithia kanitha na magatwara icunji kureciria ati matithia ini riu wagithi kumera atia no ungithi kumera tigai go maraya na andu aria othe mahura go maraya matikaga ro thamaki wa Ngai hindi yo mundu ucio no ecirie kere na onenema no mwire fiu ithe bitu ndenda go horo riku na agitikira garuruke ithe itu no amuhege ndire bread na njiregi mundu ucio no amwira mana no amuteithia nuona na muici ugu niguo abatie kwirwa atigane na wici no tikihunjo gia ati etikie na akoro ibure na kanua uhoro ucio wokire na Paulo na mwathani ndari handu autigire in fact mwathani oigire andu aria metikagia ni a Saitani oigire andu aria metikagia ni a Saitani people of faith andu a witikio ni a Saitani urigwa metire nikio ora maka ndufatigo wina witikio tareke tuthome thiini wa Injili ya Johana 31 odoragire ndagika thiini wa Injili ya Johana 31 thiini wa Injili ya Johana 8 mweri wa 31 sorry gokwirite odoragire ndagika tuthi tukirikagiriria tuthigitie ndagika ta cigana ta 20 icio ni cianyiha okay icio ni ciakinyiha muno nikio nyenda tukengere nigetha ngamenya ndatigia thate ngathi ngiadjustaga na ngikagira tukwiro thiini wa Injili ya Johana 8 muhari wa 31 iroiga atiriri tondu ucio yacu akira Ayahudi aria mamwitikitie ati inyuĩ mwatura o mwitikitie uge wakwa muri arutu akwa kuna na ni mukamenya uhoro wa ma naguo uhoro wa ma umukure ukombo-ini uguo andu acio metikitie merirwo ni matigitie ukamenya uhoro wa ma nigetha makura ukombo-ini uguo mundu othe witikitie akorwo ari ukombo-ini neni kana ni mandiko moiga ati andu aria metikitie makome ngombo cia mehia tondu mwathani ndaragiriria ukombo wa kunyitwo Babuloni kana ku aragiriria ukombo wa mehia nao makimucokeria ati ithuĩ turi njiaro cia Ibrahimu na tutire twatuika ngombo cia mundu ni ati awoiga nake akimacokia akimwira ati ndamwira oma mundu othe wihagia ni ngombo ya wehia uguo andu acio mamwitikitie mari ngombo cia mehia mundu othe uga ndietikitie akorwo ngombo ya wehia ni ta kuga watho wa ithe witu ri ndungihota kuhingio na njira ya mundu kuga ni etikia uguo njira ya gwitikia ri ni njira ya maheni yathondekirwo ni Saitani ya kurehere andu mahenagia andu ati ni makinyanira onawe ukehenagia ati ni watuika muthingu riria utangituika muthingu ni undu wa gwitikia utegwika cieko na riu thi othe andu matuitwo athingu ni witikio tari na cieko handu matuo athingu ni gukorwo mahingitie watho riu nake mwathani akamahoera roho uguo ungikuruka ni ukwana ni kumera ti theru andu acio agwitikia ni njiaro ciao cia Saitani amera atiriri ererwo ati inyu muri aithe wanyu mucukani teraiga ati nake acio akimera atiri Ngai angiri ithe wanyu ni mwanyenda araiga atiri nake mukura kunjuraga niki araiga inyuĩ rĩ muri aithe wanyu mucukani au mwari wa 44
nuona ta ungihothiria 43 roiga ati mutimenyaga miario yakwa niki mutimenyaga miario yakwa niki na riri ni undu mutiendaga kuigua uhoro uria ndinaguo inyuĩ ri muri aithe wanyu mucukani na mo maundu maithe wanyu eriragiria no mo mwendaga gwika we ari muragani kuma ho kiambiriria na ndaigana kurumanira na uhoro wa ma ni gukorwo ndari na uhoro wa ma ona hanini ngoro-ini yake riria kwaria maheni ni uhoro wa ngoro yake we mwene aragia amu ni wa maheni na no we ithe wamo ugu nona andu acio ekumera acio metikitie ndaika ya muico ithe matiero ni ithe wao mucukani ugu nona andu aria metikagia ni yao na niti ni ndiroiga ni ciugo cia mwathani riu we mwathani ri endaga andu meke atia tondu ndarenda andu metikie hena njira mwathani arenda andu magere na niwe no tuguthoma thiini wa injiri ya Johana 17 hau muhari wa 3 muoyo wa tene na tene woneka ni undu wa gwitikia kana ni undu wa ki hau muhari wa 3 injiri ya Johana 17 muhari wa 3 roiga naguo muoyo wa tene na tene ndi atiri ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma na mamenye murugu uria warekirie uguo yani Jesu arenda atiriri kana yashua arenda muoyo wa tene na tene wondekane na undu wa kumenya Ngai na undu wa kumenya muru kumenya Ngai ni atia thomera marua ma Johana wa mbere 5 muhari wa 3 haraka kumenya Ngai ni atia kumenya Ngai ni atia tondu muoyo wa tene na tene ri ndukuoneka ni gwitikia andu aria maretikia mwathani atura ni ma saitani na haria Mathayo 17:20 kiugaga ati ni ubati gukorwo wina witikio mwingi mwitikio ungika ati nake akimera ni undu witikio wanyu ni munini tondu ngumwira atiriri nama mungikorwo muri na witikio uigananie na kahindi ga karatari no mwira kirima giki kura na gikure okay mundu ndabati gukorwo na witikio ri gukorwo witikio winaguo ri yani gukorwo wi mundu wa witikio ri undu ucio nduraqualify gutuika wi mugai wa muoyo tariu hau yacu akiaria ri ndaraririria uhoro wa muoyo araririria uhoro wa riri wa gwika maundu tondu hau rugongo ri ni maima icua-ini maima marikabu-ini gwoka ruhuho nuona gwoka ruhuho okira arugamia acoka amera matige gutangika riu akimera inyu mwitikitie o hanini riu kona atiriri witikio araririria ri ni andiki kiugo kiria kihuthikaga ri thiini wa githungu ri he kiugo kihuthikaga faithful na kiarengo ni giukaga gatuika faith he faithful mungiko mwe andu ehokeku ciugo icio nicio ciahuthikaga muno tungirora mabuku ma gatena tene cietagwo mungiko mwe ehokeku kwihokeka ni atia ni weru ndukare ngurwe uikara gwete kuria ungiko no wihokeke no wire kirima ungihokeka uge-ini wa Ngai no mwire kirima uguo ni faithful not faith no handikitwo faith ni ndirarega no kiria aciaragiriria uhoro wake maundu-ini maingi kuria guothe uguthie ugukorariria uhoro wa faithfulness wihokeku thoma kana o turathoma na undu uria utumaga tumenye ati ni tumwe ni atiri one twatura tumenyereire maathani make uguo kumenya Ngai ni kumenyera maathani make thoma uria uga ndi muwi na ndamenyagira maathani make ucio ni wa maheni na horo uria wa ma ndari naguo ngoro-ini yake kinyi hau aya riku ni kumenya Ngai uria ugaga ni ndimuwi undu utuma tumenye ni tumuwi ta thoma thiini wa injiri ya Johana marua mau wa mbere 5 muhari wa 3 kwenda Ngai nakuo ni atia
we kumenya Ngai ni kuhingia watho wake ikumwenda na kuone atia amkwenda Ngai ni atire ni atia kwenda Ngai nitumenyagire maathani make ehe na maathani make matithina kinyi hau uguo kwenda Ngai ni kuhingia watho wake uguo mwathani akiaria atwira muo wa tene na tene ni kumenya Ngai kumumenya ni kuhingia watho wake aya ninge tokoro tumwendete kumwenda ni kuhingia watho wake na tuona atiriri mwathani ndanoka na watho ungi mweru okirio no uria wa ithe to thiini wa Mathayo 6 mwari wa kikani 5 mwari wa 3 kindu yugaga andu aria tene merito mutikanoragane na ni ngumwira mundu akarakarire muru wa ithe uguo mundu uri utaiguite ndukanoragane ri mwathani ndaroka kumwira ndari undu aramwira arera andu aria maiguite ithe nio maroka kuongerera uira wa gutherio na thiini no mundu tae mutherie na nja ri ndangihota gutherio na thiini no ambire atherio na nja aheo watho nigetha athere na nja mundu tahuruka thabatu ri ndungihota kumwira ati atige gwiciria horo wa maundu make thabatu atambithe kumihuruka literally uyu coke umwire ru no hurukite uguo na maundu maku ndubati gwisi one uguo mwathani gaturume gatiarutagirwo andu aria matoi watho na nikio gatiari kandu anduriri na nikio Jesu kana Yashua uri uhunjagio ni andu anduriri ucio ni Yashua fake na Jesu fake Jesu tai na watho Yashua tai na watho ni fake na nda handu aragutwara no wahunjirio ni Paulo na rekia kuhunjio ni Paulo ri andu makiamukira kihunjio kiu na njira no mwathani ni amurathite na akoiga kwi mundu ungi ugoka na ritwa riake na andu ni makamwitiki tathoma ri andiko riu ria mundu ri ugoka na ritwa riake thiini wa injili ya marwa thiini wa injili ya Johana 5 mwari wa 43 thoma niki gibati ukorwa injili ya Johana wa mbere kana Johana wa mbere kana injili ya Johana mbere 5 mwari wa 43 mwathani ni arathite kuiga kwi mundu woka nake arathi no ndamugwetire ritwa thoma 43 injili ya Johana mbere 5 yukite na ritwa ria awa we niho injili ya Johana ndiri wa mbere kana ki ni injili ya Johana 5 mwari wa 43 thoma yukite na ritwa ria awa niguo na muti kunjitikira agioka ungi na ritwa riake mwene ucio ni mukamwitikira inyi mwa kihota atia gwitikia ona kinyoro hau urona ngaharerwo ati okite na ritwa ria ithe na andu ni mamurega no uri ugoka na ritwa riake ri ero ucio ni agetikirwo ni andu uguo uroria wokire na Paulo ri ni wetekirirwo ni thi no ya bacokire uguka na Muhammad ri naguo the ni yawitikirire na riu uhoro ucio niguo uyurite thi na uhoro ucio niguo tuga niguo thabani na uhoro ucio niguo tugaga ni kirithahu na uhoro ucio niguo tugaga ni nduma ire tumanire thi na ni uratuma andu matigakinyirirwo ni wega wa ithe witu tondu ni wega yanitie thi gukaya na andu mahano na aria angi na aria ungi na aria angi akone mundu thiini wa thabatu ni arahuruka thabatu no akoiga maathani we anyitete 10 iria cia watho ndari na wira wacio ni cianinirwo ni mwathani oka wona riu kona mundu ucio uri ungi nake akoiga watho wothe ni wathiria akawikira gikabu akiuringateke wothe uri ungi akoiga no arie ngurwe uri ungi ndangiria makanitha ma mothe makaigithio na kiugo kiu kia mugayukano no kiugo kia Ngai na kia muriu wake kiu itigayukanite na gitiri handu kiagayukanirie andu no horo ria wahunjirio ni Paulo thutha niguo wagayukanirie andu no kirehe nduma no kirehe injiri igiri ukirehe injiri igiri tatia taru thiini wa Ngai ri gutiari na injiri igiri thomera thama 19 kwa Ngai gutire injiri igiri
no Paul woka akirehe injiri igiri agithondeka kwina uhoro wa andu aria mahingagia watho na aria matahinga akirehe injiri igiri nona no gutiari na kindu ta kiu kuma tene na ti ati andu andure matiahonokaga ni mahonokaga na kuwa kuhonoka ti kuhonoka ni kuga ni matonyaga makahonokio kuma maundu-ini mao makahonoka magoka makanyita watho wa ithe witu na magaikaraga mari ciana cia Ngai ona mwathani atari oka thoma ibuku riu Thama 12 mwari wa 49 Thama 12 mwari wa 49 watho urigituikaga o umwe wa gwatha mundu uria uciarĩirwo bũrũri wanyu ona wa mũki uria ũtũranĩtie na inyuĩ nacio ciana cia Isiraeli ciothe Ambĩrĩria mwari wa 48 na rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ angĩũka atũranĩre nawe na ende kũrĩa Bathaka ya Ngai rĩ andũ ake othe arũme nĩ maruithio na thutha wa ũguo acoke akuhĩrĩrie Bathaka-inĩ amĩrie thina mbere na thutha ũcio atuĩke o ta mũndũ ũciarĩirwo bũrũri ũcio bũrũri-inĩ wanyu no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa watho ũrĩ gĩtuĩkaga o ũmwe wa gwatha mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu ona wa mũki ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ kinyia hau ũguo kanua ka Ngai koiga watho ũrĩkoragwo wĩ ũmwe kana wĩ mũrũrĩrĩ woka rĩ wĩrute mĩthiĩre ya Isiraeli wĩkage na rĩu ndũgũcoka gũthutũkanio nĩguo no rĩu wĩ mwathani oka nake rĩ noguo aroiga andũ nĩ mahingie watho na niĩ ndĩmahoere maheo roho nĩguo no rĩu kĩhunjio kĩrĩa gĩoka na Paul thutha rĩ gĩoka kuga atĩa thĩinĩ wa Agalatia 2 mũhari wa 7 he video ndekĩte na ngĩra andũ atĩrĩrĩ kĩhĩngĩcano kĩa mbere nĩ rĩrĩa mũndũ erwo ibuku rĩrĩ nĩ rĩa Ngai ũkanyita kiugo gĩothe kĩ haha atĩ nĩ kĩa Ngai rĩu ũcio nĩguo ũkorwo wĩ thĩna tondũ andũ arĩa mathoma haha mathoma ona merwo marĩa ngũrwe makoiga nĩ Ngai ũroigire na kanua ka Paul makariganĩrwo Paul arĩ mũndũ na arĩ mũndũ wakuire no Ngai we ndakuaga makariganĩrwo mwathani akuire na akĩriũka no Paul akuire ndarĩ ariũka na ndũĩ kana nĩ akariũka kana ariũka ndũĩ kana akariũkĩra muoyo-inĩ kana akariũkĩra mwaki-inĩ ũtagathi ndũngĩmenya no nĩ ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Ngai ekuo tondũ no araria riũa korwo nĩ akuĩte rĩtingĩrara rĩu ĩ nake mwathani wake rĩ nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ akuire na akĩriũka no rĩu mũndũ waririe ũndũ na agĩkua tũrĩo kũgwatwo nĩ kĩrĩu mũndũ wĩhokaga mũndũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ aria rĩ nĩ okire na ciugo cia kũhĩngĩca andũ na nĩ ũgwati mũno harĩ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ agathiĩ mwaki-inĩ nĩ ũndũ nĩ erirwo kiugo nĩ Paul o rĩrĩa Ngai okire akĩaria kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni akĩra andũ ciugo nĩ ũhoro wa Maathani 10 nĩ Ngai waririe akĩiguĩkaga agĩũka agĩcoka akĩrekia mũrũ agĩũka na magũrũ ta maya toguo ndĩ na mwĩrĩ nake akĩaria
ungicoka mundu ungi oige hau thutha uyu oige ena roho oke akuhenie ri umurumirire tondu rehetwo Paulo karetwo atia ri githĩ ndũrakiona we onawe nĩ ũdivathĩte gũkorwo ũgĩthiĩ mwaki-inĩ angĩkorwo waregana na kiugo kĩa Ngai waregana na kĩa mũriũ nĩ ũndũ wa Paulo mũndũ ũngĩkũhenia nĩ aroimĩrĩrwo nĩ Mwathani na akũhenie no tondũ atĩ tu nĩ ũraigua atĩ nĩ oige na roho na tondũ nĩ ũrerwo atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikararagio kiugo kĩa Ngai ti gũkarario gĩtakararagio nĩ gũthima ũgĩthimagwo na watho na ũira thoma rĩandĩko rĩu tũigue ũrĩa Paulo aratukania andũ aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga atĩ rĩrĩa kuonekire atĩ we nĩ wa kũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega andũ arĩa mataruaga o ta ũrĩa Petero atuirwo wa kũhunjĩria arĩa maruaga rĩ mũhari wa 8 kinyoro hau ũguo oiga atĩrĩrĩ atĩ Petero atuirwo wa kũhunjĩria andũ arĩa mekaga atĩa arĩa maruaga nowe wa kũhunjĩria ihĩ nĩ ciĩtagwo ihĩ rĩu andũ acio mataruaga githĩ ti ihĩ kana ndũrĩrĩ atĩ ũguo nĩguo atuĩtwo nĩ nuona mũndũ ũcio nĩ arahenania kana ndarahenania ta thomera rĩrĩ Mathayo 28 mũhari wa 16 ihinda rĩrĩ rĩtirĩ na itherũ nĩ kana Paulo nĩ ũrahenania akoimbũrwo wega nĩ arahenania mũndũ rĩ nĩ aiguaga ta kũrĩra aigua Paulo akĩrwo nĩ arahenania no rĩrĩ nĩ wega tu maũndũ mothe mareho ũtheri-inĩ me mega na matarĩ mega marĩa maritũ na marĩa mahũthũ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthaũrania ngono na thawani na njathĩtwo thathaũranie ũhoro ũcio nĩgetha andũ rĩ mahote kuona kũrĩa matereirwo tondũ ũhoro wa Ngai rĩrĩa ũiguire atĩ gĩtama nĩ gĩatũkanire mũndũ wothe ehoyagĩre no mũhunjia nĩ okire akĩhatĩrwo hau yacuokĩte gũthengia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa waikaraga harĩa na amũthengagia kabisa ti atĩ amũthengia akamũthengia rũciũ amũthengagia biũ no rĩu gũtingĩtuĩka atĩ athengio kwareho mũthĩnjĩri wa kĩroho mũndũ ũrĩragwo ũgathiĩ ũkendia mbũri yaku ũkamũrehere mbia atĩ agacihoera akarĩa githĩ tondũ ũmwe na mbũri arareherwo ĩni hatirĩ na ũhoro wa ũthĩnjĩri ũcio ũkehera mũndũ wothe erutagĩra igongona ũgathiĩ ũgaturia ndugu waku ũgaturumithia mũndũ ũcio waku thĩ ũgathaitha ithe witũ ũkahera mehia maku ũkahoya ithe witũ ũrĩa wonago hitho-inĩ no tiga kwenda kũhoerwo na maũndũ marĩa ũrahũrwo nĩ ũrahenania thoma no rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili nĩguo magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Ashua nĩguo nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca no amwe ao nĩ mathanganagia nake Ashua agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ nginya thĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ngatho mũndũ ũcio Yashua ahetwo hinya wa igũrũ na wa thĩ na nĩ ariũka rĩu nĩ ariũkĩte akĩra arutwo arĩa 11 Petero oima ho githĩ Petero ndoima hau no Paulo nĩwe toima ho mero mathiĩ thĩ yothe makahunjĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na mamatũme matuĩke arutwo ao nĩguo rĩu hoka mũndũ ũngĩ atwĩra atĩrĩrĩ hau twathoma Paulo
ati Petero ri atumitwo akarute wale maruga maria theri thimauti maheni riu gukienda kurehe atukona atiri mundu ucio ri ni araria maundu matari mama kuga Petero na atumwa aria angete matumitwo kuri andu aria marugaga ri macio ni maheni matumitwo kuri andu a nduriri cio mathie magatume matuike arutwo a Mwathani na nitakuga mathie marute watho ira cia watho wa kurumira matuiro maci no Paulo ri aroiga atia taromera thiini wa 5 mwari wa 2 Agalatia 5 mwari wa 2 kithira kiria Paulo arutanaga ri kiari kia andu marege watho ucio na matigane na maathani mariku macio na niguo arutaga andu acio mataruaga amera matie kurumirira watho wa Ngai marumirire ki marumirire wega wa Mwathani na marumagirire roho na Mwathani ni aranire maundu mariku macio uguo ni warutirie andu kwagarara watho riu na hujia meguku ri munene wao ni Paulo na ni we urutite andu kwagararaga watho wa Ngai na kuga ni wathirire na riu hinda ni ikinyu riu ite cia watho andu maikarire nigetha gutuanirwo matuiro Paulo atuiro na ciugo icio andikite ona andu aria mamurumirire merwo ati ni morite macokerere urutani uria watigeirwo andu aria amure rita rimwe ria kuigana no uria waheanitwo ni Ngai no uria watigirwo ni Mwathani witu yacio Mesaya nigetha makorwo mena muoyo wa tene tene na nigetha ciugo cia Mwathani iria cia Ngai iria cigugite mundu eka maundu mau ni agatura muoyo ri uhote gutura muoyo ucio na ciugo iria ciaririo ni Mwathani ti mundu uria unjitaga Mwathani uyu ri nigetha Mwathani ucio akorwo hamwe na thoma riu ri nie Paulo ngumwira atiri no uraria Paulo akoiga nie ngumwira atiri na no aigua ni tukwithwo atiriri kwi mundu ugoka na ritwa riake no amuigua oiga etagwo atia Paulo one aiga nie njitagwo Paulo uguo riu ucio niwe mundu uria ukwiritwo ni agoka na ritwa riake na andu othe ni makamuigua no Mwathani okire na ritwa ria ithe na nitwaregire kumuigua Paulo ekwira andu atia ati mungitikira kuruithio ati mungitikira kuruithio ri Kristo ndari undu angimuguna naguo ona ati na riri kumenyithia o ringi mundu o wothe uria ugwitikira kuruithio ati ni thiri ari naguo wa kuhingia watho wothe inyuĩ mwendaga gutuo athingu na undu wa watho ri ni mutigithikanitio na Kristo inyuĩ mwendaga gutuo athingu ni undu wa kuhingia watho ri ni mutigithukanitio na Kristo kana ni mutigithukanitio na Mwatha uguo mundu arera andu atiriri matikarue tondu ona marua ni mekugia na thiri wa kuhingia watho watho ucio wothe niguo twirwo ni Ngai tuhingagie watho ucio wothe niguo twirwo ni Mwathani tuhingagie nginya karia kanini muru wa Ngai na mundu athukio na kau kanini amene agaikio nja no riu Paulo oiga atiri mutikarue tondu mwarua ni mukugia na thiri no kuhingia watho wothe acoka kuiga atiriri inyu mureciria ati no mutu athingu ni undu wa kuhingia watho wa ithe witu menyai ni mutigithukanitio na Mwatha na Mwathani riu Mwathani uyu arahunjia kari uriku wa ati andu aria manyitite watho ni maratigithukanio na Mwathani ucio uguo ni Mwathani utari na watho niguo reke turore andu matuikite athingu na riandiko riakwa ria mwico ndiguthoma ringi turikiririe thoma Luka wa Luka 1 mwari wa 5 tondu baroiga ati andu aria mendaga gutuwa athingu ni undu wa kuhingia watho kai mundu atuikaga muthingu niki Paulo tondu Paulo kiria arahunjia gira tu andu athingu ri ni uhoro wa gwitikia
na ngoro na kumbura na mau nĩ maheni gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũthingu angĩkorwo mara mekoinange nĩ metĩkĩtie na nĩ moimbũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu nĩ njĩra ĩrĩkũ ũguo kĩu nĩ kĩhunjio kĩa maheni kĩrĩa kĩahotire kũnyibwo thĩ na gĩkĩhota kũrehe nduma no kĩhunjio kĩrĩa kĩama gĩaikarire kĩhumbĩrĩtwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũraria na nĩguo tũrageria kũhumbũria nĩgetha andũ mone the true gospel ĩrĩa yabatiĩ kũhunjio na ĩrĩa atũmwo matigirwo makĩhunjia makĩũragwo ĩgĩtigĩrwo Paũlũ agĩthiĩ na mbere na kũmĩhunjia ĩkĩihũria nduma thĩ mena Muhammad thoma atĩrĩrĩ matukũ-inĩ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri yawe wetagwo Zakaria nĩguo warĩ wa ituanĩra rĩa Abia nĩguo nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi wa mũhĩrĩga wa Harũni nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani ona irĩra ciake matarĩ na ũcuuke nao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabethi arĩ thata na marĩ akũrũ o erĩ kinyia hau ũguo nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai nĩguo tũracaria kiugo ũthingu mũndũ atuĩkaga mũthingu nĩgĩ to Paũlũ arenda gũthondeka mũndũ atuĩka mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na ngoro na kumbũra na kanua aca kwĩna andũ mero marĩ athingu na kĩrĩa gĩatũmĩte matuĩke athingu nĩ tondũ nĩ mahingĩtie maathani na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo matarĩ na ũcuuke ũguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke mũthingu nĩ kũrũnyita watho wa ithe witũ na kũũhingia wothe hatarĩ na ũcuuke ũndũ ũcio ũtũmaga ũtuĩke kĩ mũthingu rĩu rĩ Paũlũ nĩ ũratũrehera kĩhunjio kĩngĩ ya ũtwĩra mũndũ aratuĩka mũthingu nĩ kumbũra na kanua no na Mwathani aroiga mũndũ ũrĩa wonekanaga mwagĩrĩru nĩ mũthingu nĩ mũndũ ũrĩa ũhingagia ũrĩa ithe witũ oigĩ ũguo akũigwo ũndũ ũmwe na ũrĩa Azakaria megwĩkaga magatuo athingu rĩu kuona atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩu rĩ gĩa gwĩtĩkia na kanua na kumbũra rĩ nĩkĩo kĩrehete nduma thĩinĩ wa bũrũri na andũ othe rĩ makorwo manyuĩrĩre gĩkombe kĩu na othe rĩu nĩkĩo andũ mahoya matekũiguo ndagĩka ya mũico mũndũ akorĩra sarakasi-inĩ ũgeka sarakasi thutha wa ũguo ũgathiĩ kũgũra maroho ma kũruta wĩra tondũ kĩrĩra-inĩ kĩu Ngai rĩ ndonekagĩra na yothe rĩ ĩnyuĩrĩre gĩkombe kĩrĩkũ na nĩkĩo andũ marerwo moime thĩinĩ wa ũrutani ũcio nĩ ũrutani mũhĩtanu wahandirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na ũndũ wa kĩhoto kĩa mũregi watho nĩgetha maobatani ũrutani ũrĩa watigirwo nĩ Mwathani thoma Judasi tũrĩkie nayo Judasi 1 mũhari wa 3 mwari wa 3 na wa 3 ũyũ nĩ ndaihu na ũthome 4 Judasi nyitanĩte na kũgũrĩrio na no karatathi kamwe Judasi 1 mwari wa 3 endo akwa hĩndĩ ĩrĩa nderutanĩirie na kĩo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ nĩ ndonire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũgwatĩre atĩ nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre ihinda rĩmwe rĩa kũiga hĩndĩ ciothe
Mwari wa inya tondu ni kuri andu amwe metonyereire thirito-ini yanyu na hitho aria mathiririo o tene magatuirwo ituiro riri ngugweta ni andu matetigagira Ngai magakigaruraga wega wa Ngai witu utuike o urathoni na magakana uria munene na mwathani witu na nowe. Riu Judasi ni oka kumera maruagirire witikio uria matigirwo rita rimwe ria kuigana tondu kwina andu matonyete. Riu hindi yo muru witu Paulo ni atonyete na akahunjia kihunjio kiriku na riu ni aramera maruagire uhoro uria matigirwo o rita rimwe ria kuigana tondu riria Petro anyitite watho ucio na akahingia uria uhana ri riria Petro anyitite watho na akauhingia ri atetukanitie ona hari na kirira giki gia kihonoko kana gikireto gia kiroho ni Paulo ri ino yathiete uguo kiruru giake kiaigagiro murwaru ahutio ni kiruru kia Paulo agokira kia Petro uguo ndurabatara uhoere mundu urabatara urugamite hau kiruru giaku kihutie mundu ucio thina uria enaguo umuthire nuona nuru kihunjio gia kuhoera andu gioka na Paulo riu uhoro wa hinya uria umanaga na gwikithia maundu na undu wa uhoro wa uthingu ri ukiagithio hinya na nikio mundu gwitwo Judasi amera muruagirire urutani uria mwatigirwo rita rimwe ria kuigana to kwina andu moimirite thiini wanyu na andu acio nio mathiririo ituiro ri ngugweta haha. Andu acio ni magaruraga wega wa Ngai witu magautua uratho niki tondu wega wa ithe witu wonekaga atia thiini wa Thama 8 Thama 20 ugiambiria mwari wa mugwa 6 yugaga na ningaiguira kana mwari wa 8 ningaiguira andu 1000 aria manyenda na makahingia maathani uguo uhoro wa uhingia wa maathani ri ugoka ugatuo kindu gutari no gatuo kindu gitariho na kindu kimagigi uguo makagarura tha cia ithe witu iria cioneka riria mundu ahingia watho ucio agatuo muthingu na akarathimo toguo tugire ri tha icio ikagarurwo igatuika riu ironeka na njira ya gwitikia na ngoro na kumburanaka undu uria gutari uguo ni magarura tha cia Ngai witu uria cioneka na undu wa mundu kwinyihia na kuhera mehia make ni undu wa guthukia watho cieherio gwatuika riu mundu ucio abatie tikia acio ni akuire na akiriuka nwanyita uhoro ucio riu uhoro ucio gatuika ni kugarurania uragarurania uhoro uria andu matigeirwo ugautua urathoni no gatuika irumi cia kuruma ithe witu. Riu reke twambe tukinyie hau ni undu wa mahinda maritwa makwa ni Martin Njeru wa Mucira na ni ngatho ni undu wa kubuata na no wega ithe witu athia gituteithagia makiria nigetha tuhote kurekia maundu maria mena nduma tunyite utheri. Namba ya thimu ni 0711 145 150 0711 145 150. Juge ithe witu amurathime mwathi na mbere na gwathika. Wire thengio gwitikira guka uturuta uhoro njokerie mwiroreri witu ngatho we wanyitanira hamwe na ithu kuma iria twambire tabarira nginya twakorwo tugikira gaturumo guku ni kwa Ngatho TV kuria tugaga menya na utaukwo wega na iko subscribe ite ukuhana gitio muno tuke wa subscribe nginya kahinda kau kangi niguo ngatho. Shalom.